muthenya wa ira ndirathie kuria oimite Gatundu na ni maretekerira ate tugathika Mr. Njoroge kou muthenya wa Saturday ya kiumia giki tuthiete. Koguo otogo maigwa gwabangwo andu ni makanjia guthie turane na mwinjilisti ndinamenya umuthi katano ka kanitha ni magathie rucio naguo Tuesday School of Ministry matokoretio ni Minister Florence nio magathie. Wednesday Jacinta and the intimacy team muthie ni muri heagwo bathi naguo Thursday atumia matokoretio ni Mama Ken na Reverend Joy na omathie. Friday my chairman na thuria kanitha na omathie, and then Saturday tuhurokie our beloved brother Mr. Njoroge from the bishop desk. Ni guga Mr. Njoroge ahuroke ohoro na nindiraigwa ndina thayo muno tondu riria Mr. Njoroge onire kanitha uyu ni mwega agirire mami wao. Mami wa Mr. Njoroge ni uyu agorwo ni mumuonaga kama itu ni wa 60 and above, akoragwo group ini ya Wairungu na Njoroge amwirire mami ukatuthie guone kanitha ndeithikire na kwina Ngai. Njoroge niwe warehire mami wao. Agicoka sister yake uyu akimurehe guku riu mena mami wao. Njoroge amatigire kanitha-ini uyu. Uyu ni sister Mr. Njoroge ndamumenyire tene ni undu wa tubue tutu na ni aheaga mabuku ma guthomithia ciana iria cie kuria. Riu ni nguigwa ndi na thayo tondu ni ndirionaga Mr. Njoroge ari hakuhi nanie tondu ni atutigeire andu ao. Ici ni ciana cia Mr. Njoroge gaka gatiri kauma wheelchair-ini no uyu ni okirire na akianjia gwitwara. Sister yako haja kawatigwo wikarite thi. Sister yako hakuja na ni moi ni mari muiritu ungi munene na kioyo niwe mwana kioria mukuru wa Mr. Njoroge. Uyu nake ni cousin ya Mr. Njoroge aikaraga bururi wa America na turamukorire muthenya wa ira akigeria na akibanga uria muramwitaga tena ritwa ria gicagi Kaunda. Mr. Njoroge gicagi etagwo Kaunda. Ona uria auga Kaunda witu ndiamuririe ucio nu aranjira Mr. Njoroge niguo etagwo kwao. Na koguo andu aya athuri na atumia brothers of compassion o mundu wothe after service tuikare tukundi. Mr. Charles atumia meguikara haha, athuri tuguthi haria thutha, youthi maikare haria, brothers of compassion muikare o hau mukoragu. O andu marikanire tondu no nginya twihothe nigetha tuhe Mr. Njoroge a beautiful send off. Murigo ucio ni njigirire Elias ndaigirira mukuha na mundu gwitwo Ndungu na my chairman and my patron matigirire ni twahurukia Mr. Njoroge na gitio tondu ni moi araikaraga haria ari muthuri wa gitio. Ni arendete andu muno na ni araragiria andu ciugo cia kumomiriria na koguo ni ndu wa mathaa nigetha ndimuhunjirie gwitikiria mutumia wake oke nigetha tugeithie on behalf of the family. Ni tondu riu uyu riu agitigwo moko-ini ma Ngai na guku nikuo kwa Ngai kana tiguo ithe guku ti kwa Ngai. Uguo uyu ekwa muthuri wake riu we kitie haria wagative haha. Ebu idos wasimame, atumia Ngai rugamai, tumia othe Ngai rugamai. Riu andu aya ni andu aku murikaraga na andu aya, kiria maririaga nikio ririaga, kiria marinyuaga nikio rinyuaga.
kira githomithagia ciana ciao kanitha-ini uyu nikio kirithomithagia ciana ciaku. Ndukorwo ni inya na ndugateanirie na ndugatiganirie, uri moko-ini mega. Ngai uyu rorete atumia aya ni ariukaga gukurora, ni ariukaga guikaria na ukorwo wina uma ngoro-ini yaku ati Bishop Ben egutura rwagirira kihoto giaku, gutire mundu wa kuingata, gutire mundu wa gutunya onaki, nie ndi haha na ciugo icio ni ngwirite kaingi, na ni tukumenya uria ugwika na uria ugwikara nigetha tuonage muthuri waku ta ari o nyumba-ini ino. Karibu salimia hawa watu, mnaweza keti. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Alvina Mumbi ama Mrs. Njoroge, na Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Tutajitia nguvu. Nawapenda sana. Amen. Mutumia ucio ndamuthaitha mureke tumunyitirire. Undu uyu ni ukoraga mundu rimwe akona nduma. Widows aria mari kanitha uyu no mamenye ati undu uyu ni urehagira mundu nduma muturire-ini. No Mrs. Njoroge ngwenda gukwira ugie na thayu. This is your family. Andu aya niyo family yaku na nitugukunyitirira. Si ukuje uambie watu uwasalimie na uambie bye kwa sababu unaenda kesho. Bwana asifiwe. Bishop Ben, Reverend, I want to take this moment kumshukuru sana. Kauda, like my cousin, is my cousin by my big brother. Ada to mono ni fafa, ona ni asherete, manoyo goge atwete fafa. Na ni ndirate ya kanitha no muno aratothe a members ya kanitha wa JCM, arata JCM, andu aria me diaspora ni moire Njoroge na mukimwakira nyumba, mukimuhe dawa, mukihe ciana ciake uikaro mwega. Ucio ni wendi mwega, ni kirathimo kinene muno wira ucio murutaga na mugathie kina kuria andu matari no hoti na mukamahe uhoti. Ucio wetagwo wendo wa Kristo. Ni ndoka guku ndarigwa agikorwo guku ni thiri iguru gukahana atia, na ndeririria muno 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 kanitha uyu na kanitha ona uria tugakorwo naguo wa matu-ini agikorwo gakorwo wina andu mahana uu. May God bless you so much. May God extend and enlarge your territories, that you will never lack. Mundu wi haha ona utari Ngai amuhe, that your will, when you walk in the plan of God, you will always harvest the seed of the Almighty. May Almighty God bless you mightily for helping my family. My dad niateidetie muno muno muno, niarogamirire Kauda kuma mwana munini. My dad akirora stroke, na riu nitugeterere Kauda gethe uncle ndahotire kumuteithia ringi tondu nake niendaga uteithio. But I want you to tell you, tondu Kauda niendete Ngai na athie endete Ngai, wa mbere ndirenda kumucokeria ngatho ni undu uria mwatwarana nake karugano kau. As standing in on behalf of the family, ndenda kumucokeria ngatho
Kauda agathikwo mugunda-ini wa guka wao Mr. Robia, na Ngai amurathime ona mugithie na process iyo ya funeral. Ngai amurathime na mutikanage. God bless you. Amen. Kwa hivyo mjue ya kwamba sisi ndio Mrs. Njoroge ameangalia juu mamtosha. Leo mukiri na wira wakorora Alvina na leo nejo andu aingi muno ni ahutie guku, and especially aria maraikaraga haha na Mr. Njoroge. Mugie na hinya, mumiririe. Hiyo ndio safari yetu sote, lakini tunasema ugonjwa wa kansa hata huo ufe siku moja katika jina la Yesu. Koguo Alvina na mugo kuona na ndungu turabangire ira nigetha mubange uria guguikara hindi ino ona hindi wengi iguka. Maitu we umiririe muiretu waku tuli mororaga tutikamutiganiria tondu na riu nduri wahuta ni urutaga irio kanitha-ini na tugukumenyerera makiria ni tondu niturendete mwana waku. Ngai witu amurathime. Asha mmoja anaweza kuja na gunia, matega maya mothe no mekirwo handu Mrs. Njoroge athie akarugire ciana ici nduma na ngwaci. Kwa hivyo asha mmoja kuja na mahali umweke na ndungu makiinuka ngari yao kimeihũria irio nigetha monage ya kuria o tugibangaga macakaya. Ngai amurathime na mugie na hinya. Haya, mtu aje awasaidie. Amen. Riu Rosho murigainie mwire cokano. Rore mundu ucio murigainie mwire cokano.